Thĩinĩ wa kanitha wa PCA Kariobangi South, mbica ĩno ya hoi Ngai macemanĩtie o kiumia ta mũtugo, no tiganu nĩ atĩ igongona rĩrĩ rĩgũtabanagio nĩ andũ marĩ mawathe ngũrani. Njamba njĩthĩ cirĩ wathe wa kũigua cionania atĩ ona thengia ya kwaga ũhoti ũcio matingĩtigwo thutha harĩ gũthũngũthĩra Ngai. Ona kũhũra mbica cia kũiga to ririkano nĩ ũndũ mangĩkenerera. Bata wa kuonania ũnyitanĩri o hamwe na kũgeria kũmenya ũrĩa ũtũũro ũngĩkorwo mũndũ angĩtunya ũhoti wake nĩguo ũtũmĩte nginyagia mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ oho maitho aikare ta arĩa matonaga. Nahashon Gichuki nĩ ũmwe wa arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ, na rũgano rwake rwa kuma rĩrĩa athiaga na magũrũ make nginyagia rĩu atarĩ ũhoti ũcio nĩ rwa kũhutia ngoro. Agire na spinal cord injury mwaka wa 2002 de form 3. Ngora twathiaga family get together tumete Mwea tuthiete kurugweta Kirugoya na tugicoka nĩrĩo twatũngani na mũtino wa barabara na tukigwa ngari ikaragara na ngĩtuĩka wa kũringwo spinal cord, ngĩtuĩka paralyzed na lose my brother on the spot. Gichuki rĩu nĩ mũini na akauga atĩ hena bata thirikari ĩmateithĩrĩrie marĩ andũ kĩũmbe handũ ha mũtaratara ũrĩa wĩho thaa ici wa gũteithia ikundi. Menyithia Jesu macio mothe, menyithia Jesu mwana hinya, menyithia Jesu maũndũ mothe, wone nĩ agũkuonekanĩra. Harĩ marĩa andũ aya marĩ mawathe mangĩenda gũteithio naguo ti tha kana irio cia mũthenya ũmwe, no ĩndĩ nĩ kũhũthĩria ũtũũro wao na njĩra ya kũheo gĩthomo, njĩra cia kũhũthĩra na indo cia kũhũthĩrwo ona mĩrĩĩre-inĩ yao. With disability is lack of information. Rĩu kĩrĩa njĩkĩte, njoete technology na kĩo mũno, ĩrĩa njĩkĩre Kenya Society for the Blind, na technology ĩno nĩyo ĩngĩndeithia hũthĩre computer, nyingĩre internet, na menye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwendekithia nĩ atĩ tũkoragwo hĩndĩ ciothe tũkĩmenya wathe nĩ kĩndũ kĩngĩnyita mũndũ ndagĩka yothe na gĩticagũraga, koguo nĩ wega mũndũ kũbanga mũtũrĩre waku ta mũndũ wĩna wathe. Rĩrĩa ũrathiĩ gũthondeka nyũmba, ũgathondeka nyũmba ta nyũmba ũgaikara rĩrĩa wĩna wathe. Mwena-inĩ wa kanitha na mũingĩ ndũmĩrĩri nĩ atĩ wathe ti mũrimũ kana kũrogwo, no ĩndĩ nĩ ũndũ o mũndũ angĩtũngana naguo hatarĩ gũbangĩra, na koguo hena bata mũingĩ ũngĩtĩkĩra kũnyitanĩra na andũ aya. Na maita maingĩ andũ rĩmwe makoraga magĩciria mũndũ andũ arĩa mena mawathe hihi nĩ kũrumwo marumirwo nĩ tondũ ma mehia ma maithe mao na maũndũ ta macio. No ithuĩ tũthomete kĩrĩkanĩro na ithuĩ tũthomete theology, nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩwe mwene hinya wothe. Tũtithiaga gũcerera andũ tũkĩmeraga nĩ sorry wũiye ndwĩhota gũka, kana tũkamatwarĩra gacukari manyuage. Ithuĩ tũthiaga tũkamera ũkai tũkagoca hamwe na inyuĩ nĩgetha mũmenye Ngai ũrĩa wamũmbire. Thirikari nĩ ĩgeretie harĩ gũthaitĩra ikundi ici ta kwambĩka watho wa gũkorwo na ataũria mohoro nyũmba-inĩ ciothe cia mohoro, no rũgendo rwa gũteithia andũ aya rũtirĩ rũrakinya kũrĩa rwagĩrĩire. Ũhoti wa kũigua, wa kuona na wa kwaria, ona ũhoti wa gũthiĩ bara na magũrũ nĩ maũndũ kĩmũtugo tũhũthagia, no kũringana na ng'ano cia njamba ici, maya nĩ maũndũ mangĩtũnyita ithuothe. Nayo ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ nĩ atĩ kũrĩ mũingĩ twambe mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ũtũũro wa andũ arĩa marĩ mawathe nĩ wahũtha. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a.